Ilmatic Studio nidio letwa liyage ikarogeke kira kiri mwena wa dhogoto gishiko ni kia ubu gaga gikuyo county ni ya Kiambu. Uthaka wako dogoko kuma naja ni wako gushiria maitho no waigira theinie gukagira ona makiria. Tuikaga ati mitheba iri ya mathako iria itagwo performing na ya kuona iria tungita visual. Hati ho buru na arata ake mabereirie mbere ya magomanite miaka itumithiru omundu arutaga wira wake na njira ciake no wendo wa hari ucori ucongi na uthondeki wa indo itiganite niguo wamanyitithanirie na ngeru omwe wao ni ari wira uria arutaga ndutaga wira wa guthondeka furniture joyaga turu vao garu thondeka garu ikira maguru natural I do graffitis na art on canvas na gathodeka frame na gutukania maragi department ine ya music te to dilaga sana sana na nyimbo isi cia kinduire tando nginongiona indo iria tuthakaga nacio nyimbo ni indo cia kinduire tuthagira indo ta tuihuri gathodeka instruments na to bao tuthodeka indo ta mariba. Gishuje kinene kia ido iria mahuthagira wira ini uyu wao na iria andu mateaga ciarika kuhuthika ona kana ciakura iratu andu mona ciakura kana ciataruka magate rutwa ya ta kiratu ta gikituka handira mahua urushine riria andu aria ngimararo kama wira ini maria meyandikite ona kana makandiko haha ni hoana kia ya marokaga na makanjira rutikore turi rugendo ruhuthu ati ndirariha uria yagirirwo kuriha ta ru gigo go deraiga ati hinya uria tutumagira ri ndicokagia uria yagirire. Market is always the challenge and you see who face unapata unafanya kazi mzuri sana unajidedicatea but ndugo kinyara market ni ikora go challenge muno no maita maigene tocio yaga tugathie guthiororokia kwa street thaisi ne nguga hena aditi tando andu mamenyerete o uria wauga migambo ino ya guka ino niyo piano niyo gita ino niyo andu othe marengerera gwibundithia no na kuri uguo ni mageragia o uria mangihota gutwara indo ciao kundu gutiganite ta magongona-ini iri ta njira ya gwetha thoko mutagaka tugatwaraga uhiki gakaigirirwo keki riu no gatigurĩtwo onia ni aka riu aria me uhiki ni megukona. Wira uria makoretwo makiruta ni utuikite wa kugucirĩria namba nene ya mbeũ njĩthĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ na makauga rĩrĩa moka nĩ mamanyitagĩrĩra gũkũria iheo ciao. Wakikaa muku tunawafunza, tunawapea materials, wanapata inspiration, nĩtũthiaga kinya tũgĩcora gũkũ mĩciĩ-inĩ ya andũ, tũkamahandĩra mahũa nĩgetha waweze kuappreciate art. Sometimes we do it for free. Nĩtwoyaga asanii aya a gũkũ itũra ritũ na tũkama nĩ mainaga nyĩmbo na twendaga kũmabundithia sana sana mambie nyĩmbo iria cia ũndũire. Mwoboko, mwogithi. Anake aya, no makoragwo na gikundikia uini kana band kuria mathakaga na mathaga maya ma uini. Ndo wa mwanya uria tureruta guku Ilmatic Studio ni ate, ndurabatara mbeca nyingi, no no uhuthire indo iria cikurigicĩirie na muno iria cionekaga ta itari na bata na uthondeke indo iria na uthaka wa mwanya. Ngirifotera, Inoro TV kuma Thogoto, kaunti-ini ya Kiambu. Retwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.